gitiri wa thiini mwena ucio hamwe na atongoria ya uteti ni twa ndo imwe kwa mamwe no muno nigiriria gikorwo kigo na mari tiangini chama kia Jubilee gukorwo na mbure Kenya korwo gitubatie gukorwo tugitanya agithu bwana no ogeigwa wemu liko Kenya mwena na njira njega muno ogituro tura Mount Kuru o Kipia shia ni weturaro kira kimu ya adikeito na ya magishejia tugidi wa muthenya wa gathi pare audu mothe agutwara shinirwa ukorwo ma mwathani Ngai ukimarathima ndaho kiredia shikoro shirishia amen thini wa na
makiria na andu mateithikite mwanya mwanya uria urabata Kameme F cashback keep ili kana mwena wa X at Kameme ukoro morning gutwarana na hĩndĩ ya mũico na nĩ ũndũ haha itonga ciake kĩrĩa very nice ningĩenda ciĩna maũndũ mega mũno ma ya people daily better githania William nĩguo kana na nĩguo ndĩra ciake wĩgiĩ ũcio warĩ mwaka wake igiakwo rungu rwa ithatũ ngiri no wa mĩaka ĩtatũ rĩ nĩ kuonania kire ya William Ruto ũhoro wĩgiĩ angĩkorwo nĩ ũtambia wa ũhoro million rungu nĩguo ĩtatũ Uhuru iko ya 2015 5 ni wake ya Westgate Tony ya kwetete
irĩkĩtie wacigwe na makiga haya Slipu-inĩ yao. Ona 11 point trillion. Haya ni unaona kegega kiria muno yefata 40% 9.1 hĩndĩ ĩrĩa tũruga inflation nĩ ũhoro wĩgiĩ thirikari point ĩrĩa itangĩenda koretwo gĩko polls nene kĩa na maũndũ tiganĩire na gwĩte ya raithi Ruto ngiuga ihithũkĩire kauga nĩ wa ithiria balance haha no mĩaka ĩtatũ na gũkorwo aingĩ na kũringana na ũteti marauga atĩ kainĩ ahota gũkĩgũra getha itwe matari athiĩ kũrĩ mũingĩ nĩgetha maho